Matura ma Kagumo-ini, Ngũrwe-ini, Gaicanjirũ na Kagundu-ini gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara nĩkuo mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa gavana na kĩama kĩa Jubilee Jamrick Kamau atinda akiuha mũingĩ marĩ na mũteti Peter Kĩnyanjui ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge Kandara ona kĩama gĩkĩ. Jamrick orĩtie mũingĩ wa Mũrang'a ũkamũthura ta gavana wa kerĩ nĩguo acokie riri ũrĩa worire kaunti-inĩ ĩno, akiuga mamwe ma maũndũ marĩa akarũmbũiya nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mũingĩ, gĩthomo na ũrĩmi. Kana we mũciari wĩna mbeca kando wĩna mbeca mwana ũcio tũkahakikisha nĩ athiĩ thukuru etĩtwo atakũgia mũciari. Hiyo ni sawa sawa? Hiyo ni kabisa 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 kabisa. Thibitari ciothe cia kaunti ya Mũrang'a gũtirĩ thibitari ĩtagakorwo na ndawa kila pahali. Tuwe mwana itu. Akiuha mũingĩ matũra-inĩ maya marĩ na mũnini ndagĩtarĩ Naomi Kagone, Jamrick ningĩ nĩ orĩtie mũingĩ kwaga kũrora ciama magĩthurana, no ĩndĩ marore na mathũrime wĩra wa mũndũ na cioneki ciao kĩũmbe. Ihinda rĩrĩ nĩ mũndũ mũtongoria tũretha. Atĩ nĩ mũndũ tũreka atĩa? Ti kĩama, nĩ mũndũ tũreka atĩa? Turetha. Koguo nĩ ngwenda kũmũthaitha andũ a Ngũrwe-inĩ mũnyitĩrĩre mheshimiwa witũ gavana mheshimiwa Jamrick na mheshimiwa witũ PK mweri 9 wa kanana thaa 2 tigĩtie kuota tũgakorwo twĩkĩte atĩa. Nayo mbũtũ ya ateti a kĩama kĩa UDA yuma matũra-inĩ ma Kĩrathani, Mwania Mbogo, Junction na Kaguku Gatanga ya mũhuro makĩhũrĩra ndebe kĩama gĩkĩ kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũnini wa President William Ruto. Inyi mũrĩa Ruto inyuĩ, mũrĩa UDA, mũrĩa kazi ni kazi, mũrĩa wakiri mũrĩu na kĩama kĩa UDA, asanti sana. Tũmũhoe na gĩtĩo kwa heshima muitikie kuunga chama cha UDA mkono. Msisahau Hasla na timu yake ambayo tupo hapa leo tukiongozwa na Gavana Kang'ata. Mimi nipo, Betia Saba yupo, wakili Moreu yupo na Anyakeo yupo. Seneta wa Mũrang'a Irũngũ Kang'ata na ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa gavana na kĩama gĩkĩ akiuga thirikari yake nĩ ĩkaũra mũingĩ mũrigo wa NHIF hamwe na gwaka iganda na mathibitarĩ. Andũ arĩa matarĩ kandi ya NHIF mũbango witũ nĩ tũmũhe kandi ĩyo mũtakũruta mbeca, tondũ niĩ ndĩratindĩkire mswada wĩtagwo 1 man 1 shilling 1 vote. Mũrang'a ĩrongererwo mbeca mirioni 800 rĩrĩa ndĩrarĩ chief whip. Icio nĩcio mbeca tũkũhũthĩra kũmũgũrĩra kandi ya NHIF. Nĩ mwanyita? Oroho Kang'ata augĩte thirikari yake nĩ ĩkanyitanĩra na MCA gũkũria matũra makĩhũthĩra kĩgĩna gĩa gũkũria wondi. Kaba Kang'ata ũrĩa anjĩrĩirie ũtongoria kuma MCA akĩambata nginya MP nginya Senate, ũcio nĩ mũndũ wĩna experience ya leadership. Gũthura mũndũ ũtarĩ na leadership ndagũgũteithia. Mũingĩ ũrathio na mbere kũhe ateti aya othe gũtũ wetereire mũthĩ wa gĩthurano ũkamatuithania. O ũrĩa matukũ marathiĩ noguo ateti arĩa marenda ite itiganĩte marariũnga matũra-inĩ kuuha mũingĩ, o mũndũ arĩ na mwĩhoko atĩ gĩkabũ gĩake nĩkĩo gĩkaiyũra kura iria nyingĩ gĩthurano kĩrĩa twerekeire. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.